Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Seme thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthumo nĩkuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta auma hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia nyina wa gavana wa kaunti ĩno ya Gĩthumo Anyang' Nyong'o nĩwe Mama Dorca Awino Nyong'o gĩcigo kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩkoretwo arĩ gĩkabu gĩa kĩũteti kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Igongona rĩrĩa ahũthĩrire kũhe mũkana ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩgunio gĩothe kũrĩ mũingĩ kũrĩa mahinyĩrĩirie mambe matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ile kitu ambaye itabadilisha maisha na kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatapigana tena na kuhakikisha ya kwamba tumemaliza ukabila ni sisi tuje pamoja na tufanye kazi pamoja. Ihinda-inĩ rĩu President augĩte bũrũri ũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra ũkabira nĩ wahuka kaimana gũkũ akiuga ateti arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũteti wa tene nĩo makoretwo magĩcokia bũrũri na thutha na oho gũtondoria gacĩra ka ũiguano wa Kenya. Wacha Wakenya wachague viongozi sio kwa sababu ya kabila ama rangi ama dini, lakini kwa sababu wako na sera ambazo zinaweza kubuni na kusaidia wananchi wa Kenya. Ndeto ĩgiĩ ungumania ndĩnaga kwĩyumĩria Uhuru akiuga gũtirĩ hĩndĩ ekwĩnyenya nginya ndeto ĩno nĩrehanĩte kĩronda ĩthire kaimana. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Hatuwezi kubadilisha maisha ya Wakenya wetu kama tutaendelea na mambo ya ufisadi katika taifa letu la Kenya. Hakuna mfadhili atakuja kuleta mali yake pale ambaye kuna ufisadi mingi namna hiyo. Hiyo ndio sababu tumesema mpaka tupigane na ufisadi. Na watongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makiuga nĩ mekũnyita mbaru rĩendekithio rĩothe rĩa gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩra ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciakuruhanio ũtongoria-inĩ wa bũrũri. One became a politician. Arĩa othe magĩire na mweke wa kwaria nĩ magathĩrĩirie mũtigairĩ ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri na mũndũ mwĩnyihia.